ndimarugithirie nyama makiuma mathiko gwitũ ngamarugithiria nyama handu tondu na ndimagurire okay niĩ ndataũkĩirwo njohi tondu anjĩrire aini tũtiriaga irio cia mathiko-inĩ ugatutwara handu turugithirie nyama no tugurire kiria mundu aikũrũkagia nakio ngĩmũria ani ndikimagwo pio tuthie na mbere ni ani ngĩkĩmũria ani ingĩhota atĩa gũkorwo ndĩ na msiba na nĩkũndeithĩrĩria mũrandeithĩrĩria njoke ndĩmũtware handu muthi mũkarĩe nyama mũkaenjoy pesa andorire akĩnjũria na sign mbona unamtrust ngĩmwĩra we don't worry ũguo nĩguo ndamwĩrire na ngĩtara ngiri thate ĩmwe ngĩmũnengere ndirikanaga arĩ guoko gwakwa kwa right ngĩmũnengere ngiri thate twoire magũrũ tukiuma nyũmba gwakwa tukiumĩra bara na merire nĩ tũthiei twathiĩ kũ nĩ tũthiei mathiko niĩ itekũmenya atĩrĩrĩ tukana twathi mathiko tume haha tuthi Murang'a magũrũ tukinye tukue maiti na mũgongo tuthi tugathike ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ ndigagwo nginya ũmũthĩ ndameraga tũthiĩ kũ tũmirire nginya stage twakinya stage ngĩkora andũ arĩa angĩ manjetereire hau na kĩnjũria rĩu rĩ mũtungate pastor ũrĩa twathiaga nake aikarĩte hau kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ nginya thaa icio rĩu nĩ twakorana hau tũkĩambia kũrania twĩke atĩa nĩ ndageririe mũno makĩria ngĩhũra thimũ nyingĩ mũno nginya ngĩkombaga mbeca gũtirĩ mũndũ wangombeire na ciringi oro na ĩmwe. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tumunyite ogeni inyuothe mwĩroragira tabarĩra citũ na niĩ ndĩmũheaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakoya subscribe na uhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera twĩna channel nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũcigweta tũkĩrĩkĩrĩria harĩa gabere twĩna rũgano rwa mwanya mũno mwĩroreri witũ na rũgano rũrũ nĩ rwa madam wĩ haha madam ũyũ nĩ mũini na ta ũguo mũgĩkũyũ augaga kana aini makiugaga mũini arĩaga mũini ena rũgano rwa mwanya rũrĩa twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake koguo we ũikare hau nginya tũrĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũthoma o kaũndũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya especially mwena wa aini na industry ino itũ niĩ njĩtagwo Timo Castro na mbere ya tũmũnyite ũgeni reke mwambe mũgeithio nĩ mũruna wakwa arabu tũcoke atũnyitĩre mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni karibu sana. Wow, thank you mũno Castro na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira mwĩroreri witũ kuma kwa Mumbi's TV na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno wauga kaũndũ kau ka mũini kũrĩa mũini ndaririkana maugaga thũ ya mũini nĩ mũini koguo twende gũkorwo tũgĩkigua rũgano rwake nĩ tondũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie nĩ mũini na mũrata wake wa hakuhĩ tũtegũthiĩ mũno reke tũnyite mũndũ gwĩtwo Eunice ũgeni ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre wĩtagwo atĩ marĩtwa mothe arabu tũcoke twambĩrĩrie rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, mwĩroreri wa channel ya Castro Media na ici ciothe twina Kikuyu Star twina Kish wa Muthoni Media twina gũkũ kũngĩ nĩ Ngai Kikuyu Pop twina Mumbi's TV twina County Digital na kũu guothe okũrĩa guothe ũrĩa twĩrorera kũu guothe inyuothe mũgeithĩke na ngeithi cia wa Mwathani nĩ ndamũgeithia njĩtagwo Eunice Muthoni wa Kang'ethe na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani rĩtwa rĩa wĩini njĩtagwo Eunice K na ũngĩthi harĩa YouTube ũkũnjetha na Eunice K wa rũrĩmĩ niho ũkũngora ũkĩigua ũrĩa njigaga ũigue ũrĩa twaragia na Ngai ucoke uni subscribe ushare ucomment na nigetha Ngai wa moyo atuĩke wa gũkũrathima. Rũrĩmĩ nĩ rwĩmbo nĩ title ya rwĩmbo kana nĩ mũciari? Okay, rũrĩmĩ nĩ rwĩmbo nĩ title ya rwĩmbo rwakwa rwa mbere gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩĩte Eunice K wa rũrĩmĩ ndĩĩtaga Eunice K tũgĩkora YouTube nĩ Eunice K aingĩ mekuo rĩu ngĩbabanua na kwĩta Eunice K wa rũrĩmĩ nĩgetha rĩu wathiĩ harĩa wa search Eunice K wa rũrĩmĩ ũgũthi direct he nyĩmbo ciakwa na ũkĩngore hau. Yes, Eunice Muthoni nĩ mwana waciarirwo o kawaida ta ciana iria ingĩ aciarĩirwo mwena wa Murang'a Sabasaba itũra rĩtagwo Kagongo nĩkuo aciarĩirwo nĩ aciari yake erĩ akĩrererwo kũu agĩkũrĩra kũu agĩthomera kũu akinyia mĩaka ya mũndũ mũgima akiumagara o ta kawaida athia akeyethere atige gũtegemea aciari yake na nĩguo ndaumagarire ngiuma itũra rĩa Murang'a ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Rũirũ njikaraga itũra rĩa Rũirũ nĩkuo njikaragĩra na nĩkuo njinagĩra nyoka ciakwa cia o mũthenya ciana ciakwa ikona ũboco wacio. Yes.
Eunice, hena rũgano very unique rũrĩa rũtũmĩte tũgwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi thabarĩ yaku ya ũini yambirie atĩa nĩgetha rĩu oke wĩkore rĩu situation ĩyo rĩu ĩrĩa yatũma tũgwĩte? Okay. Niĩ thabarĩ yakwa ya ũini ti nditũ mũno na ti hũthũ mũno, nĩ tondũ ndiamenyaga ndĩ mũini, no ndĩ mũnini nĩ ndarĩ mũini mũno kuma ndĩ Sunday school, junior youth choir, kũu guothe ndarĩ mũini mũno. Ũguo niĩ ndainaga cinĩtwo, ndainaga iria cinĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ, no gũtirĩ rwĩmbo rũngĩarutirwo na ngoro rũngĩarekereirio ũmũthĩ rũcio ngoro itekũrũmenya ndarũmenyaga ruothe, nĩ tondũ ũndũ ũcio wa ũini warĩ thĩinĩ wakwa, no ndiakĩmenyaga no ngathiĩ rekondi ciakwa na ciakwa cinagwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndokire itũra rĩa Rũirũ nĩguo ndamenyire anga no nyine kana nĩ ngoragwo na kĩheo kĩa ũini, na nĩguo ndamenyire kũina nĩ kũnyitithania ciugo, ũhũthĩrĩte Bibilia, ũhũthĩrĩte njĩra ĩrĩa yothe Ngai angĩkũhũthĩra nayo, ũgacinyitithania, ũgaciethera thauti, ũgathiĩ studio ũkarekondi rwĩmbo rũgatuĩka rwĩmbo rũgakenia andũ na rũgakinyia ndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Thabarĩ yakwa ya ũini ndambĩrĩirie mwaka wa 2012 nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwetagwo Mũrĩithi, na hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkire rwĩmbo rwa Mũrĩithi ndieciragia industry nĩ nditũ kana ndieciragia thabarĩ ya ũini nĩ nditũ gĩthemba kĩrĩa ndakorire ĩ nditũ, tondũ niĩ ndarekondi rwĩmbo, twarekondete twainĩte rwĩmbo rũu tũrĩ andũ erĩ, tũkaina ĩ album ya nyĩmbo 6 tũkĩina na twainire immediately tũgĩshuti na immediately tũkĩambia kũrumagaria, na tũtiarĩ wĩra, twathiaga ciĩbarũa, ũguo twaumagaragia nĩgetha tũgĩthakĩrwo nyĩmbo media-inĩ nĩ twakĩgũraga gacai o ta kawaida ũrĩa kwĩragwo ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ, no tũtiekorire tũgĩkinyanĩra ũrĩa twendaga. Niĩ nĩ nda-give upire na ihenya mũno na ngĩnoga nĩ ũini na ngiuga niĩ ũini rĩ ngaina ndĩ mũkũrũ mũno, na ngĩtigana na ũhoro wa ũini na ngĩambĩrĩria ngĩtuĩka mũciari na ngĩambia kũrera ciana ciakwa na gwĩthũkũmĩra. Niĩ ona ngĩriganĩrwo ndarĩ mũini kana nĩ ndainaga, no hau ndiganĩirwo ro ũguo nyĩmbo citiagaga gũka na ngaciandĩka ngaciga. Ndauga nĩ cikainwo nĩ njiarwa ciakwa tondũ niĩ ũhoti wa gũkĩina nĩ wambirie ũkĩnyihĩra mũno, no ũini woka nĩ ndandĩkaga nyĩmbo na ngagĩcina. No kuma 2012 rĩrĩa ndaiguire ũini nĩ waritũha mũno, niĩ rwĩmbo rũu ndarũteanĩirie nginya data yaruo ndiũĩ kũrĩa yathire, ngĩtiganĩria ũini niĩ na ngĩtigana naguo. Kwĩ mwaka wa 2022 nĩguo ndaiguire nĩ ngirwo mũno nĩ kĩheo gĩa kũina, tondũ na ingĩaikarire thĩ ũguo ona ingĩambĩrĩirie kaũndũ gakwa gathiaga kadrop, ũrĩa tũragĩra kũrĩa ahunjia, ũrĩa namba nene ya binadamu tũragĩra kũrĩa ahunjia nĩgetha mũkĩhoyo kamenyaga nĩkĩ. Niĩ ndũmĩrĩri ndaheagwo Castro, nderagwo ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa itagatungata Ngai ndigaikara ta ũrĩa Ngai endaga kana ndigaikara ũrĩa niĩ nyendaga, na ũtungata ũcio ndiamenyaga nĩ ũrĩkũ. No rĩrĩa rĩu ndethugundire niĩ ndĩ wika ũguo nĩ ndonire kũina Ngai nĩahete kiugo mũgambo, akahe ciugo na akahe nyĩmbo, no ndinaga. Nĩguo ndaugire nĩ ngũrurumũkia ũini wakwa na nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwĩtagwo Rũrĩmĩ. Na rĩu nĩwoka nĩwaina ũrĩa Eunice na nĩwoka nĩwanjia kũcemania na aini. WhatsApp ĩno ya gũ-form group kũmenyana na aini anene, ũkwanja kũmenyana nao atĩa? Okay, ndikinyĩte hau tuĩka atĩ nĩ ndamenyana na aini anene, although mũini mũnene na mũini mũnini ithuothe twombirwo nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtuaga mũndũ mũnene na nowe mũtuaga mũnini, na ena ũhoti wa gũkũnenehia na gũkũnyihia ũngĩaga kwandĩkĩra uge wake. Niĩ thabarĩ yakwa ya ũini nĩ ndokire ngĩingĩrana na aini, tondũ rĩrĩa ndamenyire no nyine na ndaina rwĩmbo rwakwa rwa Rũrĩmĩ rĩ, nĩ ndamenyire aini nĩ mathiaga launching. Wathi kũu launching-inĩ nĩ ũmenyanaga na aini, no ũgekora nĩ wakĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ mwamenyana na andũ ũtaroyaine. Haya nĩ wagĩa na kaũndũ gaku ũkona nĩ mwathiĩ nĩ makũkerwo kwĩna aini, mũini fulani, mũini wa nyĩmbo fulani kũu. Ũguo kaũndũ kau nĩ ndakendete mũno na nĩ ndagakenagĩrĩra, nĩ tondũ o ta biacara-inĩ ona ũngĩiga biacara ya kwendia thũkũma no nginya ũmenyane na endia arĩa angĩ a thũkũma, nĩgetha ũngĩbatara nĩ change no ũteng'ere ũkahoe mwendia ũcio ũngĩ wa thũkũma change. Na nĩkĩo gĩatũmire njigue nĩ ngwenda kũingĩrana na aini. Na ta ũndũ ũrĩa ũndehete haha Castro media ici cianyu nĩ ũndũ wĩgamaine na mũini, onokorwo nani ndĩ mũini, tondũ kũrĩ mwaka wa 2024 nĩ ndagĩire na msiba wa my dad. Baba witũ agũthirwo nĩ nduthi. After agũthwo nĩ nduthi, agũthirwo kwĩ 24 ũtukũ tũkĩroka gũcerekea December ya 25, akĩgũthwo
agũthwo nĩ nduthi niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mami na akĩnjĩra baba wanyu nĩ agũthwo nĩ nduthi na agerwo nĩ rori igũrũ magũrũ, ũguo rĩ ndarĩ handũ hega. Na ta mũciari wakwa nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha na ngĩũria atĩa gwathiĩ ũguo atĩa Ngai handũ ha tũkene na andũ arĩa angĩ tũkũrĩa thigũkũ na maithori. Okay, ngĩkiuga maũndũ mothe nĩ mahanĩkaga kwa wega ona kana kwa ũru, na Ngai arekaga tu mahanĩke mothe me ma kũmũgocithia kana hakĩenda hagĩe na ũndũ ũkũmũgocithia. Baba nĩ atwarirwo thibitarĩ na nĩ twatangĩkire mũno na ti twatangĩkire, nĩ ndatangĩkire mũno tondũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ Castro na mũrigo wa gwitũ mũciĩ nĩ ũkoragwo ciande-inĩ ciakwa mũno, na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ndambirie kwĩgia ũrĩa wothe ingĩahotire tũgerie kũhonokia muoyo wa baba, na atwarwo thibitarĩ. Ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ ngĩrwo baba wanyu ena internal bleed ya gĩthũri na mũtwe, ũguo rĩ tũrerwo tũthiĩ mbica na mbica ĩyo ĩrabatara mbeca nyingĩ. Niĩ mami ahũrĩra ndiamuonirie ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩria na ndamwĩrire mothe nĩ mahotekaga kwa wega na nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota tũtigĩire Ngai wĩra wake arute. Haya, mũthenya wa 25 ithuĩ tũgĩũkĩra na ngĩra mami niĩ ngũthiĩ gwetha mbeca nĩgetha baba agagĩthiĩ mbica rũciũ, we nĩwe ũgũthiĩ kũrora baba ũrĩa ahana. Na mami agĩthiĩ na akĩmũkora arĩ sawa. Niĩ 26 rĩu nĩguo niĩ ndarĩ njikũrũke Mũrang'a ngone baba, ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo baba witũ nĩ ahurũka. Na ngĩkiuga nĩ wega wendi wa Ngai noguo wagĩkĩkire. Baba ahurũka 26 ndarĩ bara na ndarĩ na ciana, nĩ ndagire hinya biũ no ndacokire ngĩyũmĩrĩria ngĩona ndĩronia ciana maithori, ciana citingĩnyũmĩrĩria no niĩ no nyũmĩrĩrie ciana, na ngĩoya ciana ciakwa na tũkĩinũka na hau tũkĩambĩrĩria mĩbango ya kũhurũkia baba, tondũ mũndũ anahurũka ta kawaida rĩ mwambagĩrĩria mĩbango immediately ũrĩa mũkũhurũkia mũndũ ũcio. Niĩ ndainũkire mũciĩ mũthenya ũcio na tũkĩbanga mĩbango ĩrĩa twahotire kũbanga thaa icio. Ngĩcoka na gũkũ taũni ngĩũka immediately tondũ niĩ ndiarĩ na ũhoti na kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩrĩa ndeigĩire nginya gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru twarutĩte tũkĩgeria kũhonokia muoyo wa baba. Niĩ ndoka idea ĩrĩa njũkire mũtwe yanjĩrire hingũre WhatsApp group njĩkĩre arata ona andũ arĩa matanjũĩ tũgerie gũcanga nĩgetha hote kũrĩha bills iria ciatigarĩte na kũhurũkia baba. Na ngĩhingũra group ya WhatsApp na ngĩkĩra arata, na niĩ ndikuga arata nĩ mandekereirie, arata nĩ manyitĩrĩire, no kati ya arata mũthikĩrĩrie na mwĩroreri nĩ tũkwenda tũmenyage mũrata ũrĩa mũndũ aracera nake nĩ mũrata mũthemba ũũ, nĩ tondũ kwĩna arata aingĩ mũno ama na maheni. Twarĩ na kĩama na nĩho twamenyanĩire na mũndũ ũrĩa ũtũmĩte njũke haha. Twarĩ na kĩama twakoragwo nakĩo twaunganĩcĩtwo nĩ ũmwe witũ, na kĩama kĩu twathiaga gũcerera aciari, kana okorwo ndũkwenda gũthiĩ gũcerera aciari aku tũgakũnengere mbeca icio namba yaku yakinyĩrĩrwo. He ũmwe witũ twanyitanĩte nake akoragwo bũrũri wa Amerika na niwe wathiaga kũ visit aciari ake kwĩ date 30 December, kwarĩ mũthenya wa Monday. Na niĩ ngiuga ona baba emocarĩ tondũ nĩ ndarĩ na wetereri mũnene mũno wa kuonana na mũtumia ũcio tondũ nĩ niĩ twoyaine nake nĩgetha ndĩmũconnect na aya angĩ. Ngiuga ndigũtĩra ona ndĩna kĩeho na baba emocarĩ ndiatĩrire kwa mũtumia ũcio, na tũgĩthiĩ na tũgĩcemania kũu twĩna arĩa angĩ twarĩ nao, twatukanĩte aini na matarĩ aini, na twacemania kũu nĩ obviously ta mũtugo ngĩkĩambia kwĩra andũ na mũthenya wa Friday mathiko ma baba twabangĩte rĩu na Friday ĩyo, na mũthenya wa Friday mũgakĩndwara mathiko mũkĩndute njĩra-inĩ. Andũ acio nĩ mamakire tondũ nĩ meyonete group-inĩ ya WhatsApp no matiamenyaga nũ marathiĩ gũcakaithia, nĩguo makĩmenyire nĩ niĩ na magĩkĩrana twarĩkia kũu kwa mũtumia ũcio nĩ tũgũthiĩ gũcemania handũ mandeithĩrĩrie mĩbango harĩa hangĩkorwo haremereire tuonganĩrĩre hakiri. Na harĩa twathire ũmwe wa acio ndiũĩ kana he bata tũmũgwete haha Castro, Kamũgwete rĩtwa. Ũmwe wa acio akiuga akĩnjĩra na kanua gake akĩnjĩra Eunice, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhotherwo na nĩ tũgũkũhothera mbeca wega biũ group-inĩ, ndũgetĩkĩre gũthika baba wanyu na gĩconoko na ndũgetĩkĩre gũtũconorithia. Ngĩmũria gĩconoko atĩa rĩu nĩ akĩndarĩirie akĩnjĩra baba wanyu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wetereire gũkana mũnengere nĩ ahurũka rĩ tũkũmũthondekera ithandũkũ rĩega, gathandũkũ kega ka mbeca njega
acoke akuo nĩ gakari kega ga package kau gakorwo ge package kahoreru ati ona twakinya kuu tutigaconoka ngĩmwĩra no nyende mũno no nemwo kũringana na ũritũ wakwa wa mũhuko kana ũhũthũ wakwa wa mũhuko akĩnjĩra mbeca nĩ tũgũkũhũthĩra na tondũ mbeca ndũrahothithia cia maũndũ maku rĩ ucio uratuma tuhothithie nĩwe tũkũhũthĩra mbeca irĩkũ mbeca icio ngĩkĩmwĩra haithuru neho anjĩrire na ndĩna mũndũ ũnderibaga mathandũkũ na nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩanĩnderiveire nĩandutĩire wĩra maita merĩ na nĩ mwega mũno ndarĩ thĩna ena nginya ngari ya hash haya ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ gũkĩni connect nake akĩnjĩra nĩ ngũkũnengere namba ngĩmwĩra nengere oro rĩu akĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na ndiarĩ na nganja nake by the way nĩ ndamwĩhokete igana kwa igana na nĩ mũini hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire andũmĩra njĩrire kũndũmĩra hwainĩ twatiganire gwĩ gũtuku mũno twatiganire kĩndũ mathaa ĩmwe-inĩ thinacara-inĩ nĩguo twatiganire gwĩ gũtuku biũ kwĩna nduma twatigana niĩ ndetereire nĩ ekũndũmĩra namba ya mũndũ ũcio ndandũmĩire the following day tũikarĩte hakwa na atumia mokĩte kũnicakaithia rũcinĩ rwa Wednesday rũcinĩ ngĩhũrĩrwo thimũ mũndũ ũcio rĩu ũrĩa wa mathandũkũ nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjũria wĩ mwega Eunice ngĩmwĩra nĩ kwega akĩnjĩra njĩtagwo fulani ndaheo namba yaku nĩ fulani na nĩ pole sana nĩ ndaigua wĩna msiba ngĩmwĩra nĩ shapoa akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ũrakĩrwo nĩ nyendagia mathandũkũ ngĩmũria rĩu mathandũkũ rĩ wendagia atĩa akĩnjĩra mathandũkũ wendagia kũringana na quality ya ithandũkũ ngĩmwĩra ndũmĩra mathandũkũ njagũre rĩrĩa ngwenda nĩ andũmĩire mathandũkũ maingĩ mũno nĩ andũmĩire mathandũkũ ta igana rĩmwe ũguo mathandũkũ marĩ maingĩ mũno niĩ rĩrĩa ndarorire mathandũkũ ũguo thimũ-inĩ rĩ niĩ ngĩchanganyikĩrwo ndaheire mũndũ twarĩ nake hau tondũ ndiakĩrĩ wika acagũre ithandũkũ na njagũre ithandũkũ rĩega na agĩcagũra ithandũkũ na akĩnjĩra rĩrĩ nĩ rĩega na niĩ ona ndarĩrora rĩ ngĩona nĩ rĩega ngĩcokeria ũrĩa message na WhatsApp ngĩmwĩra rĩu nĩrĩo ndona rĩega ũkũnyenderia atĩa akĩnjĩra rĩu rĩ kũringana na rũbaũ rũrĩa rũrĩtumĩte rĩ nĩ rĩa goro nĩ rĩa ngiri 45 nĩ rĩa 48 anjĩrire ngiri 48 ngĩmwĩra he niĩ ngiri 48 ndikũgũra ithandũkũ rĩna goro mũno tukiaria nĩ twakĩaririe akĩnjĩra ndĩmũnyitithanĩrie wĩra ũcio wothe ndĩmũnyitithanĩrie ahe ngari ya hashi na athondekere mahũa athondekere mũtharaba na ngari ya hashi nderagwo nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na trolley na thutha ndĩreciria ngiuga ũguo mwĩroreri nĩ aramenya ũguo na inyuĩ nĩ mũrona ũguo trolley ya gũkua mwĩrĩ na wĩra ũcio wothe twaũnyitithania wothe andĩhirie ngiri 60 andĩhirie ngiri 60 na tukĩiguithanĩria ũguo na agĩthaitha mũno nginyie ngiri 70 ngĩmwĩra niĩ kũringana na ũhũthũ wakwa ndingĩhota na rĩu kwarema ũguo no tũtiganire na wĩra ũcio tũũhe mũndũ ũngĩ agĩkũrĩhia ngiri 60 tũkĩrĩhania ngiri 60 na ngĩmwĩra ciakĩra hau ndikũhota na agĩkĩnjĩra haithuru hatirĩ na thĩna rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ not Wednesday Tuesday rũcinĩ haya na tũgĩtiganĩra ithandũkũ rĩrĩa kũndumĩra na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ nĩ ndeharĩirie na ngĩinũka mũciĩ ndĩ mũciĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ biũ gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ tũikarĩte mũciĩ na andũ arĩa mokĩte macakaya rĩ mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Eunice wĩrĩti mũno tũma mbeca twambĩrĩrie wĩra niĩ na ningĩ mũria atĩrĩrĩ mathandũkũ magĩkoragwo matumĩtwo na no kuoya ũkoya karĩ kĩo kĩrĩ na wasiwasi akĩnjĩra ĩhĩ quality ĩrĩa ndacagũra rĩ rĩtikaraga rĩtumĩtwo rĩu mũndũ no aondire nĩgetha rĩtumwo ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndarĩ na ngiri 14 thimũ-inĩ ndamũtũmĩire ngiri 10 na ngĩmũria wĩ sawa akĩnjĩra nĩ sawa na niĩ ngĩkoma na ũhoro tũkĩrĩkia na niĩ ngĩkoma following day niĩ ndokĩrire rũcinĩ rwa tene mũno thaa 11 rĩu Wednesday ndokĩrire rĩu tondũ ndararĩte mũciĩ ngĩũka taũni he indo ndarĩ ngũre taũni nĩ ndagũragĩra ciana citũ nguo nginya iria ciekĩragwo nĩ baba maũndũ mothe ndakwĩra gwitũ makoragwo ciande-inĩ ciakwa na hĩndĩ ĩrĩa ndathire taũni ndĩ taũni around thaa 4 harĩa nguo cia baba ciatumagĩrwo mũndũ ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Eunice mbeca ciaku rĩ citingĩigana ona kũgũra material cia kwambĩrĩria wĩra tũma mbeca ngĩmũtũmĩra ngiri 10 rĩu nĩwe ndamũtũmĩire 10 ira hwaĩ-inĩ na ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ahũrĩra thimũ ndamũtũmĩra ngiri 10 aya na ngĩhũrĩra rĩu
ucio mutumia ure wa connectete kuri we ngimuhurira thimu ngimwira Mwangi ni akwira ndakimugweta ni sawa tuthie na mbere Mwangi ni akwira ni ndimutumiire mbeca akinjira ni anjira no ti mukenu ngimuria kirakario niki akinjira we ri jetha wiku ngimwira ndi town akinjira we jetha ngimwira ni ndikuona ta nguhota gugucaria tondu maundu maria ndina mo guku town ndauma town thie Isiri nyume Isiri thie mucie njoke nyume mucie njoke town uguo ndiona ta nguhota akinjira make sure no wajetha ndukage kunjetha nigetha tutigathukie maundu maria me mbere itu na sorry njoke thutha hanini he handu ndaruga haria twacemanirie twauma parental blessing ya mutumia ura we UK ri akinjira horo wa ngari njega na gathanduku kega ri ni anjira ndimarugithirie nyama makiuma mathiko gwitu ngamarugithiria nyama handu tondu na ndimagurire okay ni ndataukiirwo njohi tondu anjirire aini tutiriaga irio cia mathiko-ini ugatutwara handu turugithirie nyama no tugurire kiria mundu aikurukagia nakio ngimuria ani ndikimagwe pio tuthie na mbere ni ani ngikimuria ani ingihota te gukorwo ndina musiba na nikundeithiriria murandeithiriria njoke ndimutware handu muthi mukarie nyama muka enjoy akinjira uguo niguo kuri ona ni nda ndathikagirwa ngauri ndiraririkana njirire ni baba wao kana ni brother yake kana no he mundu anjirire agithikirwo mundu ucio ri ni atwarire arata ake handu na akimagurira nyama na akimagurira njohi uguo niguo ona ni ndaga njike immediately na tondu hindi institution ni ria ndari castor ndari institution ni ya kugarurwo ta muramba ngagaruruka ndi undu ndarekaga ndamwirire oi haya Wednesday ru ni ahurira thimu anjira ndimwethe na ngikimwira nyuma na mihango mingi muno no riria ndarikirie town ri ndoire ngari express ya kundehe Ruiru na de ngari ni ngiririkana ngari ya ndirikanaga yarekagia andu haria hetagwo Wendani kaha Wendani ngiririkana ni ekunjirite ndimucarie gutanatukana kwari mathaini ma hwaini ni tondu gutuka gwatuka kwari mathaini ma 10:11 ngimuhurira thimu ngimuria ani ni hindi ndiraririkana ni ukunjirite ngucarie na ni hindi nyumite town akinjuria wiku ngimwira ndi Wendani nyinukite ndina guku Githura nyinukite ndamwirire ndina guku Githura nyinukite akinjira egeria juki ni ujethe ngimuria weka wiku anjirie ndi bypass ngimuria riu ati akinjira auma ngimura mani ndikota kuma turia ingi na ndikota kuma tondu ndihite ngari akinjira he uma ni ngukuinukia Kairuiru kariha nie ngikiuma bypass ngari yakinya bypass nie ngiuma na tugikorana nani endaga tuingire handu tuikare thi ngimwira mathaa maya makwa matiranjetikiria ndi muhutu pio na ndi munogu pio no ndiguikara thi tondu ndaikara thi nguthukia maundu maingi twaingarire ngari-ini yake ngiikara mbere tugikara nake mbere na waria twari nao mari eri anake eri magikara thutha akinjira riu akiambiria kunjira uria hititie ndiratumira Mwangi mbeca ta itarenda Mwangi ni murakaru ona raigwa tate kuruta wira ucio na riu hindo naigwa riu aranjira uguo ni Wednesday hwaini no rucio tuturoke guthikana mathiko me ma Friday mathiko me ma Friday ngimuria kai uhetwo wira ni mundu na ni agutumeire deposit ri indukirikagia wira icio ingi ugakiheo after akinjira ona ukiheanaga wira ri no agire gukorwo ukinyitie 3 quarter ya mbeca irio murihanite na mundu ngimura riu ri ndari na mbeca ndatumiritwo cia kugura irio ngimura na riu ri ni he mbeca ngutumirwo na ni ngucibithirwo ita tondu thimo yakwa ni kuhora yahoraga ni ngucibithirwo ite na transaction te yo ri yenda gwikwo na thimu akinjira hatire na thina unit ni no nguhitirie nie ndire na thina mbeca rehe ni ngukinyiria ngukinyiria Mwangi ngimwira nie ndire na ngiri thate tondu anjitagia ngiri thate ngimwira nie ndire na ngiri thate ndina ngiri 20 mwanake twari nake ha thutha akinjira atiriri niko na 10k haya ngimwira ni sawa leta nginyita ngiri thate mwanake utwari ucio ngiru ucio tiga ucio waheire mbeca adorire akinjuria na sign bona unamtrust ngimwira don't worry uguo niguo ndamwirire na ngitara ngiri thate imwe ngimunengere ndirikanaga ari guoko gwakwa kwa right ngimunengere ngiri thate na akinjira ni sawa ici ni nginyu ri wira waku wi sawa wira uria twari hanitie ngiri 60
na thaa ici so far so good haria tukinyitie ndimutume ndimuhete 50 tondu ni ndumeire Mwangi 20 no ni ndamuhe 30 hindi o riu ni Wednesday haya gwakia rucini rwa Thursday ni ndokirire ngithie mucii muthenya wa irima muthenya wa irima no Thursday dararite Wednesday twarikania na ani bypass ri ni ndathire express nginya mucii so rucini rwa Thursday ndaumire mucii ngitiga andu ni mambia irima ngiroka na guku town ni ndoka ri ndokire ru kuri ku finalize maundu maria mari guku kuhariria ciana kuhariria andu aria twathiaga nao mathiko nigetha ndu ucio ndigana korwo ndi mundu stranded na ngitinda wega tugitinda wega hwaini pio hwaini wa thaa imwe gugiuka kuira twi nyumba hakwa tuikarite thi na ndiari ndi wiki twari kindu bari andu tutiagite guko turi andu akinyu 5-6 Mwangi akihurira thimu akinjira Eunice wira waku ni ndarikiriria wothe maundu mothe me sawa no ndire na fare ya kuinuka noigua ndire na tigiti ya kuinuka uneanete 50 so far neanete 50 akinjira ndire na tigiti no wira wothe riu wi sawa we kindu kiria gwika ukundumira 2000 nyone tigiti na undumire pin location nie ngagukiria toro ngimwira haithuru ni handu ha kumutumira 2000 ndamutumire 5000 tondekire mathabu makwa ngiuga ati na tondu angikoni arikia wira ri na mbeca ici kana ndimuhe kana ndiage kumuhe no nie ngari hari reke ndimunengere othie ndithiraniirie ngimutumira 5000 akinjira na ngimuria no acio na akinjira ni receive haya hindo ru ni Thursday hwaini na ndamutumira pin location na twarikanira nake wega muno atiriri tukona na rucio thinasara cia rucini akanjita hakwa thinasara nie na ndeka mathabu ndauga atiriri ni ahonorera ngari ino noko ni ndiramikomborire goro ri ni ahonorera maundu maingi tondu ndari ngombore ngari ya kuinukia ciana ni ndari ngomborere andu aria twathiaga nao ngari no ru ngari ino to ni andu 18 ri na mwiri gukuirwo thutha ri niyo tugeka atia niyo tugathie nayo na ngira andu mukaroka tene nginya muhunjia uria twathiaga nake ngimera mukaroka tene tondu ngari igakinya gwakwa thinasara means ngamuoya ha Kairo stage thaa imwe uguo niguo twarikanira haya nie ni gwagituka ni twaria na twakoma ndakomithia ciana tene muno nigetha matikanangie rucini na gukira nie rucini ndasetire thimu yakwa thaa 11 cia rucini riu ni Friday twathie mathiko thaa 11 gikia ngiukira ndokirire ngiingira bafu ndahingurira shawa ndithambe ri ngeuria onie mwene ndeyariirie ndiika ndeyuririe Eunice niki wina urimu muingi uguo nduhurire Mwangi nigetha ukihariria ri onake eke atia onake eharirie nigetha mutikarianire mathaa ndoirere Somasai ngioha ngiuma nja wa gate gwakwa nyumba kuria njikara gutikoragwo network ngiuma nja wa gate hindo ni thaa 11 kwina nduma ngihurira Mwangi thimu yaingirire mteja ngimuhurira thimu ya keri yaingirire mteja ngihura thimu ya gatatu yaingirire mteja ngiuga atiriri otoguo gwako gutari network ri no korwo Mwangi onake okirire gwake kurikara gutire network athie kwihariria ngiuga reke ndimuhe time haya nie ngicoka bafu na ngithie ngihariria na ngikira nguo na ngirikia maundu mothe kuria mucii meharirie tondu mwiri twari turute mwiri mocari thaa 2 uguo ni thaa imwe ni marikitie kwihariria na ni ndambia kuharacwo na thimu ndihike ndikamacerithirie na ni gitio kiahuthikite castor hau ni ndariganirwo tondu ithanduku mugithikana ithanduku riraraga mocari no kuria ni ndathie na ndauga atiriri gugithi gukirio ithanduku haria rirathondekerwo tiririku no ni tukayoka tene ni rekarokio tene mbere ya kwambitie kurutwo miriri ni tugakorwo rikinyite uguo ni ndetikirio iretinarara mocari thaa imwe gikinya thimu iraingira mteja no thinasara hindi kuma 5 thinasara yakinya ngiuga riu thaa ici obvious no nokorwo kuma na gutimana network ni aumire nja ngikiuma ngihura thimu ringi mteja thimu ndahuria maita matatu kiingiraga mteja ai ngiambiriria wasiwasi no ngeyuria na ngoro yakwa no mundu no agwike uguo mathiko kweli ai hapana mathiko ni maheni no akorwo heka undu ekire atia onire kana akorwo ndanarikiriria wira ira onire ahorie thimu athia haraki ciaretie nigetha eke atia ona acererwo ni yeguka haya
Niĩ rĩrĩa thaa ĩmwe yakinyire rĩ nĩguo ndonire piũ haha hatirĩ na ũtheri. Ndoire thimũ ngĩhũrĩra Ann. Thimũ ndahũrĩire Ann thimũ 3 ndoire thimũ. Ngĩmũhe time. Ngiuga reke ndĩmũhe time. Ndamũheire ndagĩka 20 tondũ ndacokire kũmũhũrĩra thaa 1:20. Ndamũhũrĩire rĩu na thimũ ya mũndũ ũngĩ ndinamũhũrĩra na yakwa. Ngĩmũhũrĩra akĩoya immediately. Waigua yakwa ndamũhũrĩra 3 arega kuoya. Ndamũhũrĩra na thimũ ya mũndũ ũngĩ oya. Ndamũria Ann nĩ Eunice. Ndirakũhũrĩra thimũ ũkarega kuoya nĩkĩ? Nĩang'ambĩrĩire okay nĩarĩ tũrũtũrũ ya kanua. Nĩang'ambĩrĩire akĩnjĩra ũkoragwo na wasiwasi mũno kawe ũrathi gũthikwo nĩkĩ wĩna haraka ũguo thinacara mũrathi mocarĩ kaĩkĩ akĩng'ambĩrĩra. Ngĩkĩhora ngĩmwĩra no Ann ũmenye mathiko nĩ mũthĩ ti ma rũciũ. Hau ũririkane wega mũno. Akĩnjĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 1:20. Akĩnjĩra reke njethe mwaki. Ĩgĩkinya thaa 1:30, thaa 1:40 ndarahũrĩra thimũ. Thaa 1:45 ngĩmũhũrĩra thimũ. Ndoire. Oire thimũ ya kerĩ. Ngĩmũria Ann, nĩ ũrarora thaa yaku nĩ thaa cigana? Mwĩrĩ wa baba ũkũrutagwo mocarĩ thaa 2 na thaa ici nĩ thaa 2 yarora. Na Mwangi thimũ ya Mwangi ndĩraingĩra. Nawe ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũranjoera. Twĩke atĩa? Akĩnjĩra nani ndamũhũrĩra thimũ na ndaroya no njetereire nĩ ndahũrĩra brother yake njetereire andũmĩre namba ya mũtumia wake ndĩmũria nĩkĩ gũthire. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Thaa 2 igĩkinya. Ngĩmũhũrĩra thaa 2 na ndagĩka 6. Ngĩmũria nĩ ũmũhũrĩire akĩnjĩra nĩ ndahũrĩra mũtumia wake na aranjĩra Mwangi aumire nyũmba thaa 11 athiĩ gũtwara mathiko Murang'a. Ngĩmũria kaĩ akiuma na mathiko mangĩ gũtwaraga kana nĩ atĩa karanyitanĩirie wĩra kana nĩ atĩa. Akĩnjĩra nake ndoĩ. Ngĩmũria rĩu twĩke atĩa nĩ thaa 2 rĩu twĩke atĩa. Akĩnjĩra nani nĩ ndarigwo ũrĩa tũgwĩka. Ngĩmwĩra nani nĩ ndũbatiĩ kũrigwo na niĩ ndigwo tondũ we nĩwe ũĩ Mwangi in and out. Niĩ ndimũĩ na nĩma niĩ ndioĩ Mwangi. Ona thaa ici ningĩ ũngĩnjũria Mwangi nĩ ũrĩkũ ndimũĩ. Akĩnjĩra rĩu nwambĩrĩria kũnjokereria mahĩtia akĩambia rĩu kũnegena. Niĩ ngĩhoria thimũ ngĩona tũtirateithania ngĩhoria thimũ. Thaa 2:30 igĩkinya, thaa 3 igĩkinya, ndĩrũirwo na mwĩrĩ ũkũrutagwo mocarĩ thaa 2. Niĩ ndaiguire ndatukanĩrwo piũ makĩria na ngĩaga tha ici. Niĩ nderire mwanake ũngĩ ũikaraga Buroti gwitũ ndamwĩrire ng'ania ndwarĩra ciana ici mũciĩ. Akĩnjĩra nĩ 3,000. Niĩ hĩndĩ ĩyo thimũ-inĩ yakwa ndarĩ na ciringi 700 ma 80. Akĩnjĩra nĩ 3,000. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ndwarĩra ciana mũciĩ. Ngĩmwĩra ngwamba gũkũhe 2,000 ũndwarĩre mbeca ndarĩ nacio kaci thimũ-inĩ ndiarĩ. Ngĩmũhengere 2,000 agĩkua ciana magĩthiĩ. Niĩ nani na andũ arĩa twarĩ nao arĩa maregire kũndiga rĩu arĩa manyitire guoko makĩnja tũtigwo gũtigangĩkorwo nĩguo gũthire rĩ. Twoire magũrũ tũkiuma nyũmba gwakwa tũkiumĩra bara. Na merire nĩ tũthiĩ. Twathiĩ kũ nĩ tũthiĩ mathiko. Niĩ itekũmenya atĩrĩrĩ. Kana twathiĩ mathiko tume haha tũthiĩ Murang'a magũrũ tũkinye tũkue maiti na mũgongo tũthiĩ tũgathike. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ ndigagwo nginya ũmũthĩ ndameraga tũthiĩ kũ. Twaumĩrire nginya stage. Twakinya stage rĩ ngĩkora andũ arĩa angĩ manjetereire hau. Makĩnjũria rĩu mũtungate pastor ũrĩa twathiaga nake aikarĩte hau kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ nginya thaa icio. Rĩu nĩ twakorana hau tũkĩambia kũrania twĩke atĩa. Nĩ ndageririe mũno makĩria. Ngĩhũra thimũ nyingĩ mũno nginya ngĩkombaga mbeca gũtirĩ mũndũ wangombeirio na ciringi oro na ĩmwe. Mũciĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ngarega kuoya. Nĩaheire idea ndige kuoya thimũ tondũ mũndũ nĩ aceragĩrwo kana nĩ gũthiĩ arĩa gũgũthiĩ. Nĩ hehereirwo nĩ ngoma ona ni ndoya ndahũrĩrwo thimũ ndiroya. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ imwe nyingĩ mũno. No rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ hau stage rĩ baba mũkũrũ rĩu mũrũ wa ithe na baba rĩ nĩahũrĩire thimũ. Akĩnjũria Eunice tondũ ndĩratwoera thimũ rĩ na nĩ thaa 3 ĩthiĩte na nuthu rĩ na mwĩrĩ wa thoguo tũkũrutaga mocarĩ thaa 2 rĩ ũreciria atĩa. Niĩ na confidence ciakwa itoĩ kana ndahereirwo nĩ araika Ngai kana nĩ araika ngoma hau ndiĩ ndamenya. Ndoire thimũ nderire baba mũkũrũ baba mũndũ ũrĩa ũgũtũnderivagĩra ithandũkũ rĩ nĩ onire mũtino na AICU Kenyatta ona ndiũĩ kana nĩ ekũhona na nĩ hĩndĩ ndaheo riboti. Niĩ kũrĩkia kuga ũguo Castro niĩ no kũgwa ndagũire. Niĩ hĩndĩ ĩyo hinyĩrĩrĩkĩire mũtwe ũndĩire ndanyuĩte mara moja ĩmwe 6 njigue kana mũtwe nĩ ũkũhorera. Mũtwe ũndĩire niĩ ngwĩhakĩte makeup ngwĩthambĩte rĩu hanire ruo na nĩ ta niĩ ndĩrathiĩ gũgĩthikwo. Nĩ ndacokire ngĩyũmĩrĩria ndĩ hau thĩ.
ngiukira ngihurira baba mukuru ngimuria akinjuria Eunice twike atia tutirie mathiko kana twike atia ngimwira baba tutigutiria mathiko twike atia ndamuria baba to ni njoni uri micoro miingi ri etha ngari na wethe ithanduku mau mangi nitukwaria baadaye anjuririe mbeca ndamurire tiga kumaka na hindu ndiramwira tiga kumaka Castro nie ndire ona 10 ngirire igire nyuma nacio ni heanire citware cikue ciana thimu-ini yakwa ina ciringi 700 ndamurire tiga kumaka hatire na thina gutiri undu gutira na baba akinjira okay na ndukanjonore Eunice ngimwira baba ndukamake na ngirikia ndauga ngari yethwo ndauga ithanduku riethwo nie ndire ona 10 na ndio nguruta ku no ni turathikana riu nie ndatigetia kuhurira tondu ona konde na namba ya Uhuru kana Ruto ni nguhurira makihe mbeca nie ndahurire ndoire thimu ngihurira muthuri Landlord wa Brotira ndaikaraga ngimuria ngania ndaguthaitha mana ndukanjokerie ndeithia na ciringi 80 tondu obviously ni ndamenyaga ngari ya gwetha rucini no nginyerehie charge mbeca nyingi ndeithia na ciringi 80 anjuria ngimwira mana ndukanjokeria akinjuria niki ona ko ndigugucokeria ri mundu ni eragwo kuhana gutarie ngimwira ni mundu uria ndirarihite mbeca ciothe cia kuni delivery ithanduku ri thimu yake imteja nginya thaa ici na nie ndiri oruiro na tuma turute mwiri mocari thaa igiri ahumukiria akinjira he okay akihoria thimu muthuri ucio ni andumeire mbeca icio na riria andumeire ndona mbeca thimu-ini ngikena muno na ngira Ngai ni wega mwathani nduri wa njonora ona riu ndunetikira njonoke mwathani nie ndethire ngari ingi iyo ni ngari ya kau umenye riu ndirakomborete ngari imwe na ndirekite mathabu niyo gutukua na itucokie ndetha ngari ya gatatu ya mbere ni ndetheria twarire ciana ya keri ndauga yethwo iria kugira baba ya gatatu ni iria kunyinukia nigetha ndware nguo cia baba ndethurire mutumia murata ni arata akwa ndamera ngite story yo ria guthire ndahurire mutumia ucio muthuru wake ni ari ngari ngimwira ngania baba ngania kuo kuo yo na ni hindi aingira uma wira utuku ngimwira ndaguthaitha mautore Ngai aturaga muoyo mwire oke andware Murang'a na andware Takurahia tondu ni thaa 3:30 na mwiri wa baba urio mocari na nie ndio ni atia gwika muthuru ucio ni ekire giteo kinene muno ndakomire na ararite wira okire akindwara Murang'a ni twakimanejire gukinya na tukiruta mwiri wa baba Murang'a na tugithikana no ndakinya Murang'a ri twakinya Murang'a baba ni anjitire kandu baba ucio mukuru ni anjitire kandu akinjuria niki guthire ngimwira ni baba ndirarihire mundu mbeca na thimu yake imteja nginya thaa ici ndioi kana ni gukua arakuire ndioi kana ni mutino aronire ndioi ni ona uria ngwirire ni icio ni hakiri ciumire mutwe wakwa nduma murugamo wakwa akinjira sawa ngimwira mau tutigutwiria thaa ici ni tugutwiria twathikana na ndukareke mundu ungi amenye horo ucio na baba agikira na tukiruta mwiri na tugithikana no Castro ni ndirakuhitha ngikwira undu ucio no ahinyiririe muno ihinyiriria ria riritu muno ni tondu mami witu ni akoragwo na thina wa mwiri na ndiendaga amenye undu ucio tondu angiamenyire either athie wodi tugithika baba kana athie mocari tugithika baba tondu ni mami ni ndimui wega biu uhoro ucio na thaa ici uguo turawari uguo ndoi uria gwathire na mbere na ni mieri 9 riu ni gugithikwa baba ona gukihunjio ni ona ngeigua ati andu makiuga kwahunjio kiugo kiega muno misi kuelewa ona kiugo ona kimwe ni ndia understand na ndia erewire nginya umuthi uria gwathire na mbere mathiko-ini ma baba to ndari na ruo ruingi muno umenye ruo ruru ndirario ni mutwe ni ndiramenya ni ndirarihite mbeca na ndiracangirwo ni arata ngoro yakwa hinyiririkiire nie ndurirwo ni ini ndurirwo ni mutwe ni njagire thayo na tugigithikana no horo cio githira na andu makiinuka tutanakinya hau ri haha mwe group-ini mwe group ino ya aini aria mwakiumaga parental blessing ri macangire mbia cigana okay matiacangire mbeca me oene mundu atumaga mbeca kiria enakio thimu-ini mundu atumaga kivia ugo maingirire group-ini ya main group niho maingirire gutire ati mbeca macokanirie me hamwe makihe mekirire group-ini okay na before mathiko mathirite ri WhatsApp group ire ndikimana andu aingi muno amwe arata ni meguka kana amwe ai ni tondu haria aithanduku ni andu eri twarire okay acio angi othe in fact andu aria othe twari nao aria twabangaga nao
tiga ucio an utokire na madamu ngi no madamu ucio ngi ni shughuli ageire rucini ani ni ndio nikiekire nginya muthe ndio nikiekire atokire mathiko acio angi othe ni mokire na ni newe wari munata waku pio okay tiati ari munata wakwa ati esachi ati ndungiga ati unu ati ndehokete muno no uria mukoragwo mwi handu hagakorwo he no mwe urona tohe aroneka tohigirire maundu mamwe gukira ari angi aya tucoke riu mathiko ni marika ni mathiko marika ri nie no toro ndathire na andu akwa makiinuka ngitigira andu othe ni mainuka ndathire ngiagarara uriri ngikoma no ndi uriri ndirarutithania hakiri ciakwa ngacihurithania toro kiaga no kiaga tugiikara twathikanire Friday tugiikara Saturday na Sunday Monday rucini ngiandikirwo message ni uria wangombeire mbeca akijira nyina Brian ndiretereire wambe uthikane ngigira kuheire stress yo na mathiko mbeca iria ndagutumirire ri nie ndirari na mbeca ndakwaire sairoko-ini ni ndaigire ta ngukua to ni njui sairoko uria ikaga ndaigire ta nguthira ndokirire kwari rucini ndokirire ngira mami ni ndathie ndaumire na thiini in fact ndaumire na thiini njekirite nguo ndie thambire ndaumire na thiini njekirite nguo mami akinjuria kari ki ngimara mami ni ndathie mami ambirie kurira akinjuria riu wandiga atia ngimara mami ndinathie guikara ni ndiroka he kaundu ndahurirwo thimu 10 ciana ni iracoka cukuru reke thie bangi uria ciana igucoka cukuru ni nguka gutigutuka itokite nie nginya fair ndire ya kunduta mucii kundehe town ndehariria ri ndahurire mundu thimu ngumira ndumira ciringi 500 ndajokeiria kindumira 500 ngioka ndokire direct thiete Ruiru town tuthie he mundu ucio sorry ngithi he mundu ucio ngimwira nie ni ndoka na ndoka uhe horo ucio wega tondu nie ndaigua nie ndokire ngithie nginya he muthuri ucio ngimwira nie ndoka tondu mundu ni athiaga akeiturura na akaheana mathina make akaiguo kana akaga kuiguo ngimwira nie ndoka tondu nie mbeca ni gutunyo ndatunyirwo na thina imu ya ati mbeca icio ni ngucokerio tondu ndia expectaga by in fact nie ndia expectaga ni gutunyo ndunyitwo mbeca icio ngimwira nie ngwendaga tondu aigireire logbook yake ngwendaga tuthii nawe ku Sairoko ukorwo wi guarantor wakwa yo cokerio logbook yaku no ati no utahwo ingirega kuriha mbeca icio tugigithie ndagararirie tugithie na tukiaria na nie ngikorwo ri nie ni ngombete mbeca no guarantor ni uyu na tugitiganirira nginya riria ngona mbeca icio ciretie ciaraga 2,000 2020 2021 o mweri na ingihota gucokia na mweri umwe ngacokia cie 100,000 na mathabu mau tuko turikitie cie 8,000 o mweri cireciaraga 2020 na 21,000 haya nie ngikiuga haithuru ndiari na otherwise wakuga saka na tondu mbeca ni ndutithirie wira already nie ni ndambirie na mbeca icio ndambirie guciriha immediately January tondu ndakombirwo mbeca icio January 3 uguo ndambirie January igithira ndambirie gucirihira faida haya nie mbeca icio ni ngoretwo ngigicirihira faida kuma January ndahotire gucirihira nginya mweri wa 6 nie ndiari njuke online tondu ko ndari njuke ingiokire o immediately twarikia mathiko ndahete andu aria time ndore kana ni mekunjokeria mbeca na itanariganirwo ndoka na guku town ri ni twathire anini ahurire thimu akinjira tuthie tukaripote Mwangi tondu wa gukirega kundutira wira na ngimuria ria tukamuripote ku akinjira Buruburu ngimuria tuguthi kumuripota Buruburu atia nawe uikaraga Kasarani na akikaraga Kasarani tondu niguo akinjiraga akinjira hi tuguthie Buruburu tondu kwina mudisi ai wiku murata wakwa na ni ekundeithia na ndeguturihia ngikimwira sawa akinjira uguo twari na muthuri ucio riu ucio wa mbeca icio akinjira atiriri unisi ndugetikire thie Kasarani wandikithie statement yaku no hoyo OB ona ugithie Buruburu ri ni ugukorwo wandikithie statement Kasarani na nie ngithi na ngingira Kasarani na ngiandikithia na ani agiuka na akifacewo ni muthigari uria woete cira ucio tondu twakorania nake hau Kasarani nigetha tuthie Buruburu akimuface na akimwira ndenda tuthie Buruburu tondu Buruburu kwina mundu gututeithia
na niĩ ngĩhiũrĩria mũthigari mũtwe mũthigari akĩnjĩra ĩtĩkĩra mũthiĩ angĩthimage gũgũteithia rĩ ũgacoka gũkũ nĩ tũgagũteithia na ngĩgĩthiĩ ngĩingĩra ngari ya Ani na tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ twakinya Buruburu tũgĩkora mũthigari ũrĩa tũgũthiaga gũkora rĩ ndarĩ kuo atĩ anga nĩ ekumĩte tũgĩikara hau tũmwetereire rĩrĩa okire rĩ niĩ twakinya immediately twathire OB namba-inĩ harĩa ha OB na Ani akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũrarĩ na complain ĩrĩa anga nĩ athiĩte na akandĩkithia na akĩrwo complainer nĩwe tũrenda nĩgetha arehe statement cia M-Pesa ũguo niĩ ndathiĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twandĩkire no kwĩrwo ũyũ nĩwe ũracomplainaga ngĩkĩrwo tũikare waiting-inĩ tweterere ũcio rĩu rĩrĩa okire rĩ niĩ ndetirwo nja twetirwo na hau nja handũ he matangi ma maĩ niho twaikarire ngĩmatarĩria na ngĩmonia statement cia M-Pesa iria ndatũmĩte mbeca nacio na ngĩheo ka OB no igua nĩ nyuma Kasarani na ndaheo OB rĩrĩa twatiganire nao ndaroranirie OB icio cierĩ ona thaa icio OB icio ndũraga nacio citihanaine ũrĩa ũthiaga ũkaheo OB ĩna mũhũri wa borithi ĩyo rĩ ĩyo ya Buruburu ndĩrĩ tiga rĩu no marĩtwa mau maka OB makuga nĩ Buruburu rĩ stamp ndĩarĩ no ya Kasarani yarĩ na stamp no ngĩkĩiganĩra tũkĩinũka ngĩrwo atĩrĩrĩ Mwangi rĩu kumanagia na hau rĩ ndangĩnina mathaa 24 atanyitĩtwo na we wĩikare na thimũ ĩyo ni wĩikare wĩ arati Mwangi anyitwo immediately no gwĩtwo ũgetwo nĩgetha ũke wandĩkithie kĩ statement yaku ngĩkĩmera nĩ sawa na niĩ ngĩinũka hĩndĩ ĩyo kwarĩ Thursday kwarĩ Thursday tũgĩikara Thursday Friday Saturday Sunday Monday Tuesday ngĩhũrĩra Ani thimũ ngĩmũria Ani tondũ wanjĩrie mathaa 24 mathira Mwangi nĩ egũkorwo anyitĩtwo rĩ na thaa ici nĩ wiki yathiĩ gũthira rĩ kaĩ atarĩ anyitwo akĩnjĩra Mwangi ndarĩonekana aturĩcagwo na aturakagwo na ndonekaga tondũ akagia thimũ akĩhoragia agakia akĩhoragia ngĩmwĩra na harĩa itoĩ mũno rĩ ũngĩturakwo woneke harĩa wonekera ona ũngĩcoka ũhorie thimũ rĩ hau niho ũthiaga gwethwo ũguo no korwo ndirarigwo mũno rĩ hau ndinamenya nĩ atĩa wanjĩra Ani agĩkĩngandakanda na niĩ ngĩkĩiganĩra ngĩikara ngĩmũhe time mweri wa January ũgĩthira mweri wa kerĩ ũgĩthira ni mweri wa gatatũ ngĩetha Mwangi ngetha Mwangi na minsi ciakwa Mwangi ndamũhũrĩra thimũ rĩa aiguire nĩ niĩ rĩ anjĩrire nĩ ngũkũrĩha na akĩhoria thimũ na ndacokire kũnjoera thimũ rĩngĩ haya ũcio ũgĩthira niĩ no igua nĩ ndathiĩ Monday nĩ ndathiĩ Ruiru na twakĩandĩkanĩra na mbeca iria na ndegũ ndĩrĩhaga 21 o mweri na ngĩambia kũrĩha ona ndiarĩ na thĩna in fact niĩ ndiĩ ndakorwo ngĩgiĩka nĩ ũhoro wa ciana gũthoma atĩ citinathiĩ thukuru anga citinarĩanga atĩa nĩ ngoretwo ngĩhacũrĩra ciana ciakwa na cigakorwo cigĩikara ũrĩa ingĩenda cikare no kuma January nginya thaa ici niĩ ndiĩ ndahota kũrũgamia ciana ciakwa ndiĩ ndahota gũkorwo ngĩrĩhĩra ciana ciakwa cukuru wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngoretwo ngĩmarĩhĩra na mathĩna no rĩu niĩ rĩrĩa ĩrakinyire hĩndĩ ndĩrambia gũthiraitano nĩ ngũka gũtahwo tondũ ndiarĩhire Sairoko interest mweri wa 7 mweri wa 8 na mweri wa 9 niĩ rĩrĩa ndĩrambirie gũthiraitano nĩguo ndĩronire rũgano rũrũ nĩ rũkũnjũraga tondũ after kĩndũ ta 3 weeks ago nĩ njĩrĩga kũrwara ngagwa taũni na nĩ stress na ngĩtwarwo thibitarĩ Kiambu na ngĩrwo ndige stress nĩ stress cirangia ndigane na stress no uma na kĩhoto nĩ atĩ ũgĩciria ta mũndũ no kĩmenyaga nĩwe ũtegemeirwo no nginya wĩcirie ũndũ ũcio niĩ ndĩronire nĩ kũhinyĩrĩria mũno na ũnyumanie ndige ciana ciakwa na thĩna tondũ niĩ ona thukuru ĩkĩhingũrwo niĩ mwana wakwa ndahingũrire thukuru mwana wakwa nĩ aikarire mũciĩ mũno nĩ araikarire mũciĩ mũno tondũ mwana wakwa na nĩgetha ndĩmũcokie cukuru anjũririe atĩrĩrĩ mam una feeling aje watoto wengine wakiwa shule nikiwa home na nikidrop kidogo hivi unaniteteshanga ni mwana ũcio ndiahotire kũmwĩra nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩkĩ gĩtũma njage kũmũcokia cukuru hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ndamwĩrire sawa enda ujitayarishe kesho utaenda shule no nĩ ndagĩire na ruo rũingĩ mũno ndarĩrire maithori maingĩ mũno na ngĩoya thimũ ngĩandĩkĩra karani wa cukuru na ngĩmwĩra ũhoro ũcio akĩnjĩra nĩ tũkũbangana no reke ngwĩre Castro nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ wa mbeca icio tondũ ũngĩka mathabu ũrĩhĩte Sairoko mĩeri 6 ciringi 21 icio nĩ 160 nĩ 126 na hĩndĩ ĩyo ndũrĩhĩte mbeca iria specific wakombire na bado no irathi na mbere mĩeri no irathi na mbere na gũthiĩ na mbere no niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kwĩrwo nĩ ngũtahwo rĩ niĩ ndetwarire wabici ĩyo
na tukiaraniria nao na muthuri ucio tukiaraniria nao na makinugamirĩa guciara kwa mbeca icio no ngirwo immediately nyambirie kuriha mbeca icio ni ngiri 80 plus ngiri 63 ici cia mieri ĩno 3 wa 7 we 8 na wa 9 uguo ni ngiri igana rĩa 13 63 plus 80 that is 143 uguo ru mbeca icio ru ciaturanirwo hamwe na cirarugamirio maciaro no nyambie gucirihira wanyita nyambie gucirihira kahora kahora nikio nie ndirokire tondu ungika mathabu mundu ucio ni ariaga na ni anyuaga na maundu make no mathia na mbere ciana ciake no cikaraga wega ona ani ucio na ni oyu kuria ngiruta mwangi nigetha atuhe mbeca ici uguo nie nikio njukite haha andu a wendi mwega maringwo ni tha nie nyone tukihoto giakwa haya riu tuhuthire hakiri haha mundu gwitwo Mumbi Ani niwe wakorehire kwi Mwangi niguo na Ani niwe wa gutwara ukaripoti the first suspect mundu ufati kunyitwo ni Ani tondu we niwe akorehire mundu ucio utowi we amuwi nyona koguo Ani niwe afatie kunyitwo hihi riria Ani yako suggestire urutirwo wira ni Mwangi tondu ni tuonaga andu aria mathondekaga mathanduku kuria magikoragwo no wethe mundu site ni no umuone ri hiwe ni waumire uthiete haria Mwangi arutagira wira nie ndiathire koguo ni mwaragia na thimu nie twaragia na Mwangi na thimu ona ndimu we ni muiru kana ni koguo wa trustire Ani nda trustire Ani koguo mundu uyu wira hari uri ni Ani na waegete ona hatire wira haha ucio Ani ethire mundu agetha mundu marie bia ciene cia mathiko hau hatire ate handu ke ona mbica icio ni kuoya moete handu and this is very uyu Ani ni muini wa gospel ni muini na by the way tutherie hanini hau ri Ani kwina Ani Kinyungu eri uyu etagwo Ani Kinyungu but kwina Ani Kinyungu eri kwina Ani evangelist tiocio Ani uyu ungi uria ru wa ni konire kana uria wa ndumeire mukoro uria wa ni konire ri etagwo Anshiko Favor yeah Anshiko Favor ni wacokire kuria Kasarani waga guteithika mwena uyu yeah ni ndacokire no riria ndacokire ru riria ndathire gu complain to ndagithire na kaumbi karia ndari nako ri ndakorire muthigari uria ndahetwo wari na cira wakwa ri ndari kuo na ndatwiririria ngirwo erifu no ru kuringana na thirikari itu ri koragwo ihana ri kuringana na mitaratara na uria nderekitheirio ri nie ngiamba kuhold na ngiremererwo ngikara riu nie ngiuga riu wendi wa Ngai wikike yeah ni guku nenda-ini ni gukoragwo na andu aingi muno muhegereire uhoro wa macira ona andu ta mawakiri no nyende ta ringi ukiheane namba no nie no go advice utanaheana namba ucoke kuria Kasarani raise complaint yaku ringi mundu gwitwo ucio Ani waweta uga unfavored Anishiko Favored abe anyitwo amenye kuria bia ciaku cikuma na in fact andu aya mabathie nginya kurugamirira damage ya riri ya bia icio ciothe wanariha tondu bia ciakwa biro tondu we ni mathire na bia ciaku koguo marihe bia icio ciothe koguo no nyende uheane namba taringi mundu ungienda guguteithia na njira o yothe iria angikihota uheane namba na ngwicira nitukumikira house screen-ini nigetha mundu ungihota nginya gugutara uhoro wa igie cira ucio mukorwo mukiaraniria nake tukirikiriria okay namba yakwa ya thimu ni 0729 389 703 chokera ringi 0729 389 703 nawe Ani tukwire uguo tiguo andu aria mahunjagia mekaga tondu andu aria mainaga gospel iyo ni ministry kiria mundu ndahacuraga uguo niwe ahacuru muno umenye uria bia cia madam cigucoka na ngwicira nitukurumirira rugano ruru nigetha tukorwo tukimenya hihi maundu makinyite ha uguo coka haria Kasarani na maga guguteithia onao we utumenyithie matina guteithia nigetha tuoya ikinya ria kiwatho nigetha Ani na muthondeki wa mathanduku makorwo magicokia bia ciene kana ukuga atia mundu gwitwo Mumbi niguo Castro after na hau uga hatire na wira wariho hatire
Gwĩciria ĩno nĩ Nairobi. Hatirĩ wĩra warĩ ho. Hatirĩ. Tũkonclude hatirĩ wĩra warĩ ho. Othe marĩ wĩra. Wĩici warĩ from the word go. O rĩrĩa weragwo tũgũrĩre nyama aini tũthiaga kĩrĩa tũgaikũrũkia. Tũthiaga irio cia mathiko. Yeah, and that is very very bad. Gũthiĩ mũndũ nĩ gũcakaya aracakaya, ũcoke mũmũiye mbia na nĩ ũramenya wega nĩ kũmũiya mũramũiya. That is wickedness na mũndũ ũcio we ndũbatiĩ nginya kũina nginya nyimbo cia mũthũngũtho. Nginya ngoma no atahĩkio nĩ mĩtuba yaku. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ na no tũgũcokereria rĩngĩ tũkũrũmĩrĩra rũgano rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya madam agĩteithĩka atĩa. Koguo angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno na ndũrĩ ra subscribe ũkũrĩa guothe ũrerora video ici citũ tũgakũhoya ũrĩngĩ subscribe. Tũkoragwo na Facebook pages ũtũfollow kũu nginya Facebook kũu guothe media ici ciothe ũke kũu mwena wa Facebook ũtũfollow na nginya mwena wa TikTok. Niĩ Geto Timo Castro na tumana mũruna wakwa Mombis TV. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Bye bye.